Nĩgũtumũkĩte ngarari na njikanirio ya mĩario thukuru-inĩ wa mũthingi wa Garden of Hope Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo gatagatĩ-inĩ ka maobitha kuma kũrĩ rũhonge rwa gĩthomo, arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ hamwe na aciari a gĩcagi. Kwa hivyo tuelezwe pia imefikia aji ndio ikakuja kufungwa. Haya, wacha niongee kwa sababu O nĩ thutha wa mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwanĩrĩra kũhingwo gwa thukuru ũyũ, na kũringana nake akĩaria na aciari atarĩirie nĩ watho umĩte kũrĩ anene ake. Tukigundua mtoto hako safe, tunamchukua tunampeleka pahali ambapo ana amani, na ndio tumekuja leo kufanya kuhakikisha watoto wetu wanaendelea kusoma bila kubishana. Ende gacagaca-inĩ ĩno kiumia-inĩ o gĩkĩ arutwo 33 na arĩa mararĩhagĩrwo gĩthomo thukuru-inĩ ũyũ nĩ andũ a wendi mwega rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa thukuru nĩ mathamĩtio gũkũ. Ndeto ĩrĩa aciari matarĩirie matinamenyithio kana kũheo notithio yothe, na nginyagia rĩu matirĩ na ũtheri wa kũrĩa ciana ciao irĩ. Jui, watoto wangu sijui kwa wapi saa hii. Mimi mnajua tu hapa Garden. Sijui njia nyingine mnafuatilia watoto. Sijalala siku 4. Kulilia tu. Kwa hiyo watoto walitoka Magadi saa 7 ya usiku walifika hapa kufuatilia watoto wangu, na sijaona na mkono na macho. Na ciana icio citũ moete matucokerie ciana citũ, gũtirĩ bata wa kuoya ciana citũ, nĩ noga itũ. Niĩ ndĩna ciana cia ciana ciakwa, mũndũ angĩoya atĩa ciana ciakwa? Tire mũndũ ũrateithia rĩu me moko-inĩ mau. Rĩu me moko-inĩ mau ndagĩka ĩno. Matirĩ kũrĩ aciari, matirĩ kũrĩ ũrĩa mareheire. No nake ndoĩ egũcoka eke atĩa. Matarĩirie thukuru ũyũ ũkoretwo ũrĩ wa ũteithio kũrĩ o, kuona gĩcagi-inĩ gĩkĩ gũtirĩ na thukuru ũngĩ wĩ hakuhĩ, na ũguo makĩũria ngarari cia ũrũgamĩrĩri wa thukuru maituithanie mategũkuruhania ciana. Niwaambie hivi tafadhalini, hii ni shule ya community, si ya mtu binafsi, nisaidie watoto wetu. Na waomba hivi nikiwa nimejinyenyekea mbele zenyu tafadhalini. Kando na pesa na nini, tafadhalini wacheni tusimame na huyu mama. Tutoto tudogo namna hii tunakuja hapa. Sasa kutoka gĩcagi kwenda mpaka township, wataweza hiyo watoto? Kũringana na wakiri wa mwena wa thukuru, cira wĩgiĩ ndũgamano ĩno ũrĩ o igoti-inĩ, na ũguo akĩũria ministry ya gĩthomo kũrũmĩrĩra makinya marĩa mabatiĩ ma kĩwatho. Ministry of Foreign Affairs, Honorable Musalia Mudavadi, if you can listen to me, we want feedback from your office. Yes. The office of the Ministry of Education, we want to know what is your involvement in the closure of this institution. Kũratuĩka ndũgamano ĩno yothe ĩcũngĩrĩirio nĩ ngarari gatagatĩ-inĩ ka ũrũgamĩrĩri wa thukuru na cira wa mũgũnda wa thukuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.